Kirabu giki kia mubira wa gonya kuma Kiambu gikurite na mwaka umwe na kuria andu anini manyitanire na makiandikithia kirabu kiao. Makoretwo magithaka ngucanio cia Super Cup no riu matanya ma guthii na mbere guthaka mubira uyu waya kuhotoma angikorwo matikuona muteithia. Andu anini aingi makoretwo makienda guthaka muthako uyu no wagi wa kiharo nguo na indo cia muthako uyu igakorwo na goro gucigura no guo aingi makaremwo. Mbirĩga cia Super Cup ikambĩrĩria tarĩki 25 mweri wa kanana kuria nginya riu mibango ndĩrĩ ĩrarĩkĩrĩra wega nĩ amu timu iria ireharĩrĩria itirirona wa kumanyita mbaru ona gũtuĩka kũrĩ kambuni na thibitarĩ iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ihotete kũmateithĩrĩria. Rĩu athaki aya maugĩte no mende rũhonge rwa rũgamĩrĩri wa mathako wa gonya kumĩra matura-ini nĩ amu kũrĩ na athaki ega mangĩhota gũthakĩra nginyagia bũrũri. Thirikari ndĩrĩ bado ĩrahimiza muthako uyu especially gũkũ development rugby, koguo nĩ ihoya kwĩ thirikari nĩguo tũhote gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ ona kimataifa no mũhaka ma invest mostly in the local clubs gũkũ mashinani. Nĩ tũhotete gwĩtia statement nĩguo twĩrwo wega mbia ici irĩ ciahũthĩkire rĩ kana mbia ici twatengete cia Super Cup rĩ cikinyĩte ha youth itũ rĩ metereire kĩ nĩguo mahote gũthiĩ na mbere. Koguo no tũramorĩria ciũria kũrĩa na nĩ tũkũ make sure mbia iria ciothe tũtengete cia mathako no nginya imakinye. Athaki magĩthiĩ na mbere na meharĩrĩria marĩ na mwĩhoko atĩ thirikari nĩ gwĩkĩrĩra na kũmateithĩrĩria gũkũria taranda ciao na kũhotomia ũtũmĩri wa ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kato Njohi.